Thiku imwe thutha wa mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto kwiranira gutongoria haro ya ungumania honge-ini ciothe cia thirikari, riu kamiti ya kuhurana ungumania guku bururi-ini EACC ni yandikire thirikari ciothe 47 cia kaunti undu umwe na mbunge ciacio ikienda cigathike mitaratara mikinyaniru ya kunyorotha mirutire ya wira na kuiga maratathi ma bata. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi speaker wa bunge na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa land grabbers. Kuringana na ndumiriri erekereirio ni murugamiriri munene wa EACC Twalib Mbarak, uthuthuria wikitwo wonanitie honge ici cieri itikoretwo igithingata wigi wa maratathi ma bata uria kwagiriire uria urarituhia wira wa EACC hari kuhurana na ungumania. Ndumiriri ino yugite wagi wa mitaratara mikinyaniru ya kuiga maratathi ma bata niguo kurathondeka mieke ya wici wa indo cia muingi. Nethiete na mbere kuga ni kieha kuona ona thengia wa gukorwo maabitha kigina thirikari-ini ici na mbunge-ini ici ni moyo uria watho ugite matikoretwo makiuthingata. Riu kamiti ino ni yendekithitie guthondekwo kwa mitambo mikinyaniru na ingirumirirwo kuonania uria maratathi ma bata marithitio na kana uheani wa kandarathi na uguri wa indo cia muingi watabanirio kuma kiambiriria nginyagia kirikiro. Oho EACC ni hete honge ici cieri ihinda ria thikũ 60 cikorwo ciandikira kamiti ino mitaratara iria cikugathika gukinyaniria undu uyu kuona ungumania ugacagira kuria maundu marekwo kiundutho. Ndumiriri ya EACC yukite uriri president yaniriire ungumania niguo ugwati uria munene ugumiire bururi na uria werekeire guthatia tabarĩra cia uthii wa na mbere ungia gutacukirio makinya maria magiriire. Must close ranks because corruption, incompetence, and vested interests are a big threat to the Republic of Kenya. They are what has made this country not move forward. They have undermined every agenda to take our country forward, and they are so brazen that they can challenge anybody. Hadi-ini ha Kameme TV, Njĩtagwo Njoroge wa Kimani.